Nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũrĩa ũkoretwo ũgĩcina gĩthaka gĩkĩ kĩa Aberdare kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thikũ 11 ũmũthĩ. Mwaki ũyũ wambĩrĩirie mwena wa itũũra rĩa Embaringo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na gũtherema mũtitũ-inĩ ũyũ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ũthũkangĩtie makĩria ma ĩka 40,000 rĩu. Moto ulianzia juu sehemu ya Mbaringo na ukapanda kwa mlima wa Shamata, lakini kule kote tumeweza kujimudu, tumemalizana na moto, lakini moto karuka iko saizi, uko saizi sehemu inaitwa Central Moreland ama the Saddle, na hili ndo blanketi linaloweka maji na maji yenye yanatumika Nairobi. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa KFS Bakari Mungumi, mageria ma kũhoria mwaki ũyũ makoretwo makĩringa ihiga kuona mwaki ũyũ ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea nĩ ũndũ wa riũa inene na rũhuho rũrĩa rũrateithĩrĩria kũũtambia makĩria. It's quite dry right now, and the vegetation is scorched. The tassel grasses are scorched by frost because we have not had rain in last maybe 2 months. And that increases the risk because, of course, you know the issue of the fire triangle where it's oxygen, fuel, and heat. Right now it's quite hot, and with heat and wind, and of course the dry fuel or the ground, the vegetation, which is quite dense. Kwa ihinda rĩrĩ njũĩ iria ciumĩte mũtitũ-inĩ ũyũ ta rũĩ rwa Gura, Wathũng'irũ, rũĩ rwa Tana na rũĩ rwa Malewa nĩ cithũkangĩtio nĩ mwaki ũyũ. Bakari akiuga matũũra marĩa mahũthagĩra njũĩ ici ica ikuhĩ nĩ makũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ. What is remaining now is the central moorland of the Aberdare, which is actually the main source of most of major rivers like River Gura, River Shania, even River Honi, and many other rivers in Murang'a County. Tunaweza ona sehemu kubwa imechomeka, lakini unakuta masinde ama mashinde ya ama mashina ya nyasi ya miti yametulia vizuri. Kwa hivyo utakapopata unyevunyevu kidogo hivi nyasi zetu zinarudi na tuweze kuwa na Aberdare yetu vile tunavyoifahamu. No ona kũrĩ ũguo Bakari arauga kũrĩ na njĩra ingĩ ingĩhũthĩrwo kũhoria mwaki ũyũ ta ũrĩa aratarĩria. The men on the ground are trying their best. We have crop dusters from an organization in Gilgil, which is dropping water from the air. Of course, it's not enough. We need maybe more support. And of course, we have men on the ground, and we are moving towards increasing the number of people and taking them to the site so that we can make sure this comes to an end. Kuna watu kama Rhino Ark Charitable Trust, kuna wakati wametupatia ndege, tumeweza kuja hapa tunachukua hali vile moto ulivyo, alafu tunaweza kupeana command kwa commanders kwa ground. Vile vile kuna Mount Kenya Trust pia wameleta watu hapa na tunashukuru. Mwaki ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia maabitha erĩ a mũtitũ magĩteithĩrĩria kũũhoria. Tunasema pole wale wenzetu walijitolea. Ikiwa Jumatatu tarehe 6 walishinda kwa moto na Jumanne tarehe 7 walipokuwa wanaaga walikuwa wanaenda kwa moto. Hawa ni watu wamejitolea nguvu zao, hali na mali kuhakikisha kwamba mbuga inabaki inatulia. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Embaringo Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.